my bishop, my mom, baba yangu, washirika wote na wenye wametutembelea. Good morning. Good morning. Niye jitagwo Shiro wa Faulu. Niye bishop. Dio gukwira atia. Dio igekwira atia kuma ngoro yakwa gitina. Niye ndire ndarugama mbere ya andu. Niye ndire ndakorwo ndina kanya ga gukorwo ngimenya niye ndio, but riria bishop okire muturire-ini wakwa ni hotete kumenya niye ndi kindu gia bata muturire-ini. Tiga ni Ngai uranyitire na guoko gwake, ndingirete oguo ndirete ni undu waku. Niye ndiaciarirwo uu ndi, ndaciarirwo ta mwana wa kawaida, kana gathaka, na ngikererwo thiku 13. After 13 days ngihia. Tutio mwaki waimire ku, tutio kuria mwaki watuthukurie tondu back 2000 utirari thitima, utirari ona ki, koguo andu mahuthagira tunyitira tene. So nie ni ndaheire na kuguru guku kumwe twara ndanyitagwo ni baba itu tukagwa twamoko natuo ndatwarwo Gatundu. Ndagitari uria wandwaraga macini-ini anjirire twara tutu twa guoko kagwaga o kamwe o kamwe o kamwe, no mau mothe matimakagia, nie makagio ni uria ngoro yakwa iraigua, makagio ni uria Ngai wakwa anduite. Ndagithire gathabari kau gothe na ngikara thibitari kwa miaka 4. Nie ndaretwo ni baba. Muthuri ucio arohuruka thae na Ngai amuhaikarira mucie na gugituika ni gujoini thukuru. Mamu itu esiritie gutwarwo special, ndatwarirwo thukuru ya kawaida ngithoma. Nokorwo challenges ni ciukaga tondu mwana ni akuga ndiguikarania nocio ni akundia, ndiguikarania nocio tondu hana. No challenges icio ciothe citiatumire njage guthoma. Ngithoma nginya grade 8. Bishop reke ngwire secondary niyo yatumire ngue ngoro. Ni ndahetukire na ngigitwo cukuru, no ndiendire guthi cukuru icio tondu yari private, igi yari Thika na igi yari cukuru the next year ndathomagira. Ndaingirire secondary na Bishop principal uria ndakorire ku ni ambiririe kunjuri ciuria, no ciuria icio ndingihotire kumucokeria. No he undu umwe anjiririre, kairetu gaka kahiu ni njui nuguthi kuraya. Ciana ciothe ni ciaimire cukuru ng'ima igiuka kunjindorera. Angi makanjira reke tukuhuti tuone kana wina umo, angi makahuti twara, angi makanyitithia bairo. No kiuye Bishop mundu ena miaka ya secondary ni akoragwo oi maundu. Ni ndagereire ruo runene. Ciana icio ni ciatuma njigue uru, rimwe nginya ngaga guthi cukuru. Rimwe ngera baba itu, dad ndingihota guthoma ringi. No muthuri ucio hena undu anjirire, uramakio ni ciana kana uramakio ni muturire waku. Nie hena undu muingi enda kwira athuri na atumia aria mwina ciana mawathe, ndukanarekereria mwana waku. Wewe na mwana uhana makiri uria hana, muheage hinya. Ndugacokage kumuthiritani ukaga kumumeri bara tondu nie tigane baba itu Bishop. Ndingioi muturire ni kuga atia, ndingioi nginya haha nginyete, ndingioi ni kuga atia. Nie ni ngugucokeria ngatho muno ni tondu nginya kana gakwa ni karanjirire. Uyo baba yenyu mama ni mzuri sana na ndirakena muno ni tondu Bishop tigane tha icio ciaku hau nditiho igiri. Ngai wa moya guturie ni tondu wakwa ni tari baba, ni nyendete athuri ona Elias nioi ni ndimuhuragira ngamwira baba ukwaje, akajira ni epua ndauguo tu. Ni thengio ni tondu wa gututwikira baba, ni thengio muno ni kunduikira baba.
niĩ ndibataraga maũndũ maingĩ, niĩ bataraga wendo tu, na wendo ũrĩa ũhete ona mũthuri ndangĩhe wendo ta ũcio, tondũ tuĩkĩte baba wakwa wa kĩroho, wa mwĩrĩ, nginya meciria-inĩ. Ngai wa muoyo agũtũrie tu nĩ ũndũ wakwa, ona ti andũ acio angĩ. Niĩ ndakuona nĩ njiganagĩra, ndakuona tu ona TikTok ndaingĩra kuu ndakuona ngũkuĩte ngoro, ũkandathima ũtũre muoyo nĩ ũndũ tu wakwa. Mwena mao nĩ ndĩmwendete mũno, Ngai wa muoyo amũrathime. Amen. That is Shiro.